waiguate kigoco kiu hau hena ki kigoco mwaki aretwo Tabe Kinyanjui murega ni kama microphone gada tuiguane karibuni sana kwa Inoro kinya thaa 3 maundu megukoro mahana uguo twiharirie ngai hamwe na ithuĩ amen na tũgũthiĩ tũkĩmenyanaga makĩria koguo no tũkũmenya nginya kũrĩa umĩte wanjĩrĩirie kũina rĩ na maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũini waku na nĩtwakena mũno